Kaunti-ini ya Kajiado ni kuo atongoria a mũng'ethanĩro mekwambĩte hema makiuga mũingĩ rĩrĩ marathii na mbere na kwĩmathĩra ngumo makĩria o ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria. Matungatire kanitha-inĩ wa AIC Isinet mwena wa Oloitoktok. Marĩ gũkũ merĩta President Ruto eharĩrie kũinũka mwaka wa 2027. Hapa Afrika kuna marais wamekuwa one term. Hapa Nigeria kuna rais anaitwa Goodluck Jonathan. Alishindwa na upinzani akawa one term president. Liberia tumekuwa na rais aitwa George Weah. Alishindwa na upinzani akawa one term president. Hata juzi Ghana, Botswana, marais wamekuwa one term. Tukishikana sawa sawa, Ruto anaenda kuwa one term president. Thutha ũcio nĩ magĩire na mweke wa kwarĩria mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa maugĩte ngwatanĩro yao nĩ kwarama ona makĩria nĩguo mahote gũtuĩkania bũrũri-inĩ kuha mũingĩ. Wale ambao wengine hamuoni hapa, baada ya mwezi mmoja mutasikia matangazo yetu. Matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round 1. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mwerekera wake wa ũteti na arĩa ekũrutithania wĩra nao. Njia ya kumpeleka Ruto nyumbani ni kuhakikisha kuna kipande. Alafu kura lazima ujiandikishe wengine. Wangapi hawana kura hapa? Kama hujapata kura bado. Wangapi wako na IDs? Sasa hiyo ID ujue ni haki yako. Ona kũhana oro ũguo kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa atongoria aya mekũiguithania ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gatagatĩ kao, tondũ kwa ihinda rĩrĩ o kĩama kiugĩte nĩ gĩkarũgamia mũndũ wakĩo na kana nĩ megũkorwo na ngirimiti ya ũrĩa makarutithania wĩra mangĩkoya wathani wa bũrũri. Sisi pia kama vile tuko na Kalonzo katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Amadu wa DAP-K kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, ule Fred Matiang'i ambaye alikuwa anafanya kazi na Uhuru. Kwa sababu akishikana na Kalonzo na wengine, sasa mambo itakuwa sawa sawa. Maugĩte rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩguo marie na mwario ũmwe kuma rĩu nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.